Muthuri uyu no nginya negene mathainirwe kuu wa mwena wa muiritu. Tondu athuri aingi nao ni memenete, matire mehe mithingi nginya ya gukoma. Hau ndirauga ni ngurora uriri ungi mariri mangi. Ukora muthuri haria muthenya ni mukenu na haria na kirabu haria uma. No uriri uria haicaga ni ta njugio, ni ta cico. Uriri atwaranaga naguo guo uguo. Riu mathainirwe kuo gutiri gongona ringithi na mbere. Tondu uriri uri muthire waguo ni ta siso. Na nita kinyamu giki. Na kero kinyamu giki gikaigio iguru ni America gitagwo rocket. Urona gigikura. Kiamba kuinia thi yothe. Kuinia thi yothe. Riu ucoke mukorwo mwi upstairs. Mukorwo thi. Kwa kwenda. Ni. Akaingatwo. Mukorwo no nginya theme tondu riri movement ici ndarabatarwo kuigua. Na ndũramũrora ndũĩ kwanja mathainirwo mũtingĩrorana mũno wĩ mũthuri ũikare hau mũroranage na nyũkwa gũtirĩ mũndũ ona mamu wanyu ũcio mathainirwo ndũrĩ watuĩka mũthuri we ũria gathemba mamu wanyu mathainirwo ndakũroraga ũũ mũtũramũroranaga ũũ na ndũngĩrora TV nake tondũ no hagwetwo ciugo itarĩ njega TV-inĩ na no hagwetwo athaki a Kalenjin me marĩtwa matarĩ mega gũkũ gwitũ Kipchoge Arap indo ingĩ mamu wanyu hau mathainirwo na nĩkwĩrwo Kipchoge Arap indo ingĩ tũtangĩgweta haha. Au!